Kivoi ko ndoigaga agikinyira ko ekiria emirio iguru ri ko gathuri gaka nako ri yes ai nakaigaga arari gatimwenda aza gatimwenda na kwa coco wao ri kuu nä kuo ningä kå rå rå tondå gukawe akuire nä ng'aragu ona ndå ngä eterera å rä a tuä two ona ndå ngä eterera. This guy was narrating and he was narrating in Kikuyu. I think the guy is from around yes ti mundu ate wa kundu kuraihu muno na Nairobi. And Nairobi by the way opportunities nyingi muno. Nairobi opportunities by the way na akauga atiriri kindu ta 10 years ago yes he married unaona na ni mwenyeji wa kundu kuriku guku na ari mutumia uria we ahikirie ri ni atumia aya kana iretu aya okoraga ati ni magizomera guku akirikia guzomera guku acoka gatwika atiriri ni ekuma na nja wa bururi yes aya githomera naku akafather studies ni akafather studies wagicoka by the way semania na ngaro te by the inakunoki yes ugo mucetho by the mukendana na mugeka atia na mukahikania na riu kuria mutumia ucio kana muiritu ucio athomagira ri ni kuria gwitagwo Canada thindu akuona ni kuo riu athomagira na agicoka riu agicoka na guku ri agikorwo wi mundu thiini wa biacara ici cietagwo cia ma consultancy andu yes riu kuona riu ni kuo ri riu koguo ni mundu we urandu wega na tia kuraihuo wanyita nake tia kuraihu I mean tia na kuria riu ati na kuu ati Kenya riganitie na kana mihakere riganitie na gukuina kuria kuhuranagu ni riu ni mundu wiri ici cia centro muiritu wari oguku nake kandona tia kuraihu na no kanda na ona yo thomu by the way tondu is an accountant yes na thutha wikara wa ukihikania miaka ngetatu ina 5 hau uguo ri magicire ni wega ona tondu wakiri na mrarata ri ina kuria Canada ina arata na kou ri mathie ku magacere tondu gukira aria magitigirwo na kou wenyokire na ukona mari aratake na ni ukira na ku andu ingirige ni azungu na akire na toindo eri magithukuma exactly mathi magacere na kou na magethie baire na magicera na kou na magikorwo na hinda riega muno magicoka magigiciria riu kuma hau ri ni mathie kundu gwitagwo America na America no akamia gwi states yes magiturave to states ria cietagwo California na ithindu kuona yes Massachusetts ithindu acio na state icio yes nicio meguthie tondu me sawa na me sawa we accountant na mundu we consultant na gidia mena indo ithe matiandu mena kanyamu ithindu kuona yes riu makiri naku no ri thina uria igaga kauga atiri thina ake munene ri andu aria hota kwaria nao wega na kou ri iyo ne accountant no hota kwaria wega nao na kou no ma Africa na mangiakorwo methemwe na Nigeria gakena pio tondu mbere ya Nigeria ni pa githungu agojibaria ndwe ti kwaria tu thina wa ruthiomi ri ti kwaria kuigua ni wagohera mbara tondu kwaria no warie kahora exactly no guthikiria ndungithikiria kahora uthikagirira speed uria uraria na rora muhiki wake zawe araria kau ndari kiigua taraigua no ene rangira kauga atiriri in fact ciuria imwe ri avoca gukuria kana miario imwe kana maundu mamwe ri kana orio kiuria agatigira muhiki akoria muhiki akamuria atiriri ucio nake ri auga atia na ria kauta ucio nake katia auga atia tondu ringi na ringi ruthiomi ru ni githungu yes there is no problem. In fact let me tell you tiga ni guku ngitwika atia ati andu ni maraigua nduraria githungu kiega ri ungithii na kuria njari wathii mabururi ma nanja uthie kundu ringi ta Dubai warie na andu acio me kou Dubai aria me mabiacara-ini kou maigua githungu kiria waragia ri magikenaga pio because at least you can communicate tondu giakuti deep matirabatara kuruta wira munene guthikiriria aca ni maraigua uria ureka atia urathogothania ta imanyi riu ta umite ugathie kuria uria ikaraga
Mississippi yes wetagwo Mississippi ugathie riu ta kou yes tugacemania na andu aria aratake kou ugacemania na arata a your wife yes kou no menya we araria githungu na ndari kindu ataraigua by the way tondu arari kumbia katena ni koguo ni amenyerete thibidi yo amenyerete thibidi teyo we nginya gwetia njohia kiri bara beer cold not warm not hot cold na kuruma rurimi ona neno gogeletere ti uri orauga we aza ni guthikiriria azio gukomiregeti nao noi ona mundu akihana story andu acio makihana story ri tari makihana aigaga nginya story cia mutumia wake mena magao ko wele mathomaga nao athungu makiaria ri ndaharaga baithe no coka kona mahura na high five kona magathaka riu ndega haya okay okay it is expected tondu wirugano rwa bata rugikuhituka na ti kwenda gwaku aca ndakwirie ta riu he murata witu witagwo John Juma ri ona okite na ciana ciake ri Shamira ri mama wa Wakaburu ri na Dave ri yes matingiria story maria iriku na macokanagirira he John Juma niho macokanagirira magatiga mama Shamira na ciana ciake kando mukigira story na ciana ici tu agikuyu thibidi yaku ya majira maku ma mutwe ma matu maguthikiriria ningire no igwa ritwa ta Haiti ere azio tumejereta ta Haiti ndaigwa president akimeta Haiti zeto ya Haiti igwa to Haiti yes no igwa ni Haiti yes aria makiaria ruga yes there is no problem kon kwandikirwo ri comfortable yes comfortable we sawa muno githikiriria kon ugithoma tondu ri kiugo gwika atia ukurugirira no ri munyitithanirie wao wa ciugo ri and the speed itself hau ni ho twekaga atia turagira na ni ukurira hau by the way na nikio juga ringi na ringi no wega mundu ahikie mundu arika riake tondu uhikitie mundu ukoretwo na kuna wikarite kuu ri githungu kiu mangi ukona macemania na andu angi maragia githungu ta kiu megwa kuri we no thiri ukanywe kamatiga mutumia waku kamutiga ndoigo ruga na ndawari atike njaruo tige njaruo ni githungu wera gutinaga hau pardon come again the pardon is here nako come again pardon repeat and I'm sorry atindago na kindly na mutumia waku ne para tondu ni athire na kuria koguo accent ye nayo esa na ni githungu matire kindu kingi mararia by the way mararia githungu no we matu maku ria metrained ri tondu matu maku ni mamugi kwa haria ria baire ndio kuona matu maku igua ritwa meroni iri igima tireheretio eni kana eni karengwo eherete kana ero eherete undu ero ehera ndungimenya niki kiuma gwita ndungimenya otira sorry matu maku trained oya matrainetwo atiriri gwita kana kugaritwa logistic logistic hatari kindu kihere utari demo one mwe ureheria kana ukamigonyania ritwa come on ni ritwa come on ugwa niguo regwo gukorwo riri no come on ti heherio haria eherio kana atigwo situ atengere batu maguti trained uguo onora wathomithirio tagithomithirio kweheria egore andu mathiaga na guku kaigwa mundu nja wa bururi no araria na Gikuyu atheri ku communication ngire guku rangura ati ndari America ni kwendera ciretie njerange guku twazungu ndirakiona yes kou
ethagira Mugikuyu kana mundu wa Africa nduye ku agicereire kata kata ku ni akira kata akimwena ndu akindu ari kukiri na thungu wendo ara kuri andu aitu kundu meguthie maria na thimo kahiu gacanga cangi ndu kwigatiga akogo githinjo inyo muti akiumire kuria mugitutiga ero kaigua muthungu akiuga ati akiaria ati ekire proverb kuu thiini kuma guku by the way uthie na no unfortunately by the way ucoka ugathie na kuria wakinya na kuweciria ati your friend ucio wahiki wakorire ri your friend ucio urathie gukora na kuu wakora by the way maikaraga na thungu Eni haria maikaraga na thuku na mararia wega muno kiria gitaumaga ni accent ya Mugikuyu ndiwe ndiaregire kuma ndiumagira nginya ruraniregaga no ari hongoka onenda gwitio muthungu atia wanyita riu wecoka waikarania riu na thungu me hau na ni akuru ri athungu acia akuru matire ru na mena inyatha na vest na macuiri maumirite guku guo ithuri-ini na akamundia githigara ukaigua do you smoke yes okay, no affecting lungs no I smoke na ko andå ma adoptaga wega nä ciana nä ciadoptaga narua no mwana sawa mwana akoragwo mwana abataraga wiki ĩmwe akorwo ecojo ũkaigua nĩ ambĩrĩria nake gũtwist rũrĩmĩ rwake we rũrĩmĩ rwaku na nĩ taruo hena waya-rĩ ndingĩoramba gwĩciria na Gĩkũyũ nĩgetha warie na Gĩthũngũ-rĩ mũthũngũ eciragia na Gĩthũngũ ndonere mũthũngũ na rä å thire na kåu rä årakora hikia na nä må tumia waku mararä story by the way we å kabå we rä u kä å ria kana maå ndå marä a waraga na nä å kirire å rakä ra tu å kaigua nginya må thå ngå gä akå ria hau what's up man hey, you so quiet man what's wrong buddy oh my dog what's wrong na ndio wä rå raya å kerira å karigwo ndege å rokä te nayo yake å rathiä te gwä ka atä harä gwä ka atä a kå u ona handå hakwa enjoy rä u ratuä ka mbere ya må tumia waku ona må tumia waku akarigagwo atä rä rä nä kä å ngirire å å ngirire å yani ndå raigua kä rä u nä amenyerire koguo ndaunderstand atä nä kä å taraigua na nä araigua kwa sababu ya accountant må nene må no heagwo må cara må nene må no no menye acereire buddies ahikie mathomaga nao athũngũ nä wacereire koguo gathi ũgakora maikaraga ina setup ya baba wao na mamu wao na guka wao eha hau guka wao agakira kono guo kirite we niwe mũngĩaria nake agagĩgwĩta ũkaigua hello sir yes sir you're so quiet what's your name I'm okay what's your name my name is John from where John from Africa. In Africa, there is a country called Kenya. Oh, Kenya. Yes, Kenya. Oh, that's good. Yes. That is Kenya. Yes. That's good. Where is it in the map? Kenya is between Tanzania and, you know, Somalia. So? Yone kukaorenda mwarie. Kabia kumwe atuika akwerigeji muno kabia kumwe oro wa politics. So I heard you wanted to elect again this man who was here again, Donald Trump. But I'm not so much into politics. But he's a good man. He's a good man. Yeah, he's a good man if they want to. In fact, I ain't voting. My age, I ain't voting because I don't think that I'm gonna be around in 2025. I don't think. Now, come hours in a place we have Ruto and the deputy Gachagua. Buka mura katiri ndoe kinya Kenya kuria bũrũri wĩtagwo Kenya rĩngĩ ndũraigua yes rĩngĩ ona Gĩthũngũ nĩ ũkĩũĩ wega but the problem nĩ thividi nĩ gũcomprehend ũtuĩka atĩ nĩ wanyita kĩrĩa gĩathiĩ na mbere kana ũrĩa auga mũndũ ũcio auga atĩa oria atĩa nä kä å ria kä rä kwa kå ria tondå nä aratwä gäake gä tiä tigä å menyere kä ande mwena accent yao
etari goko na maafisi matari twambata goko kwa HCR twaragio githungu no nwe araria na mugikuyu ungi siko ciothe ni uracigua no matter how you got you know what I'm saying. You know what I'm saying. No. No. Muraria nake one on one. Ona wahinda agakurekeria kuria kwenda kuga tone mwiko mwenzako. Na riu kuria. Ndamenya ureciria na Gikuyu we. Ona ya account thiwe kinyaga handu mukorania mathabu makiuria na munene waku ndwi no Mugikuyu. Yes. Gukaga tonya wabici. Okay, come out. How are you doing? Ay. Sunitengeneze mambo bana. Please make sure that by noon this is on my table. Yes. Now come korathie ku. Na ya account. Okay. Asante sana. Ni mitambo-ini yake Memeka Kamwe, gini getwo Mamsaimo. Nina nigetwo Katatu Kihomoka.